Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Isaia 41 kamũhari ga 13 nginya ka 20. Nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai wanyu ndĩmũnyitĩte guoko kwa ũrĩo, na ndĩramwĩra mũtikamake nĩngũmũteithia. Mwathani aroiga atĩrĩ: Isiraeli, onakorwo mũrĩ anyinyi na mũtirĩ hinya, tigai gwĩtigĩra nĩngũmũteithia. Niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ niĩ ndĩmũhonokagia. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũtua ta macini ya kũhũra ngano ĩrĩ na magego merũ na mogĩ. Mũkahũra irĩma na mũcithĩe ihinye, nacio ithũngũri mũcithĩe ituĩke rũkũngũ. Mũgacihuhĩra rĩera-inĩ na rũhuho rũciũmbũre, kĩhuhũkanio nakĩo gĩũke gĩcihurunje. No inyuĩ nĩmũgakena tondũ ndĩ Ngai wanyu, na nĩmũkangoca, niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Rĩrĩa athĩni na arĩa abatari megũcaria maĩ makamaga, na rĩrĩa manyotete na mĩmero yao ĩkang'ara, hĩndĩ ĩyo niĩ Mwathani nĩndĩrĩiguaga ihoya rĩao. Niĩ Ngai wa Isiraeli ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩmatiganagĩria. Nĩngatũma njũĩ itherũke na itherere kuma kũndũ gũtheri kwa mbararu, na ithima cia maĩ itherere mĩkuru-inĩ. Nĩngatũma werũ ũgarũrũke ũtuĩke iria rĩa maĩ, naguo bũrũri ũrĩa mũũmũ ũtuĩke ithima cia maĩ. Kũu werũ-inĩ nĩngareka gũkũre mĩtarakwa, mĩgaa, mĩhandathi na mĩtamaiyũ, nakuo bũrũri ũrĩa mũũmũ gũkũre mũtitũ, mũtitũ ũtukanĩte mĩthengera, mĩkarakaba na mĩcinda-nũgũ. Nao andũ mona ũguo mamenye atĩ nĩ niĩ Mwathani njĩkĩte ũndũ ũcio, na metĩkie atĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũcio ũhinge. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩngũgũtũũgĩria we Ngai wakwa na mũthamaki wakwa, na ngũcokagĩria ngatho nginya tene na tene. Ekaga andũ othe wega na nĩaiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombĩte. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Mwathani, ciũmbe ciaku ciothe nĩirĩkũgocaga, nao andũ aku magũcokagĩria ngatho, marĩaragia ũhoro ũrĩa wa riri wa ũthamaki waku, na maheanage ũhoro wa ũrĩa we ũrĩ hinya. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩguo mamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya, na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wathani waku ndũrĩ hingo ũgathira. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Rwĩmbo rwa Injili. Reke igũrũ na matu ciurie ũthingu ta mbura, na thĩ yatũke yumie ũhonokania na ũthingu. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11:11 nginya 15. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ: kũrĩ andũ arĩa othe manaciarwo, gũtirĩ ona ũmwe wanakorwo mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. No rĩrĩ, ũrĩa mũnyinyi biũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũmũkĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Johana Mũbatithania ambĩrĩirie kũhunjia kinyagia ũmũthĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio mũno, na andũ oru nĩmageragia kũũhuria na hinya. Ona anabii othe, o hamwe na watho wa Musa, nĩmatũire marathaga ũhoro wa ũthamaki ũcio nginyagia hĩndĩ ya Johana. Angĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkia ũhoro wao rĩ,
Johana niwe Elija uria guka gwake kweranĩirwo. Uria uri na matu ni akeigue. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai atwirira ati ni egutunyita guoko na tutongorie agikinyaniria mubango wake guku thi hari andu othe mekumiririo na mahonio. Ni Ngai wi hinya na atwira tutige gwitigira ni egututeithia. Ici nĩ ciugo cia gũtwĩkĩra hinya makiria ihinda rĩrĩ tũragerera maũndũ maritũ na ma kũguoyohia. Na tondũ twathĩrĩirwo ũthamaki wa Ngai, tũtigate kĩĩrĩgĩrĩro. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wĩhoke Mwathani, ũteithio witũ umaga harĩ we. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.